Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi, mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o puroti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ, majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Icio ici. Karibuni. Karibuni sana Asante sana. huku kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. sana. Asante. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, ploti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwarahũra rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya arĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 15 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na twĩ live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube na Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũrogĩa na thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, thayũ nĩ waku nĩwe ũheanaga, thayũ nĩ waku nĩwe ũrekagĩrĩria. Tũhe thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no tũhithe mũno Mwathani handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ caitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩithie ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩrĩa ĩthagathagĩtwo igũrũ rĩa andũ aku, mũrĩithi ũrĩ tha gũtirĩ mũtĩ ũkũgacĩra ona ũrĩkũ. Gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mbara ona ĩmwe ĩgũtũkinyĩrĩra, tondũ nĩwe twĩhokete we Ngai wa igũrũ, we nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, we nĩwe twĩhokete mũnene ũrĩ tha, we nĩwe twĩhokete Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ hamwe nawe rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Twagũthaitha tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Twagũthaitha tũthererie kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũthererie wĩra ũyũ Mwathani na nĩ thengiũ nĩ gũtwamũrĩra wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe Ngai wakwa Mwathani wakwa, aria na ithuĩ ũtũgitĩre ũtũmenyerere na ũtũhotanĩre mbara ciothe iria irehagwo nĩ mũcukani. Twĩ wĩra wa moko maku Ngai, tũrũĩrĩre tu ona mawathe maitũ, tũrũĩrĩre tu ona mawonje maitũ, tũrũĩrĩre tu ona ũhũthũ witũ, tondũ we nĩwe ũtũĩ makĩria ma ũrĩa tũĩĩwo nĩ thĩ. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho. Tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rũrũ kana mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu mĩciĩ itũ, tũririkanĩre tu rũciaro rwitũ, tũririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩburi. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ũigue wĩna thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ gũkĩaga makorwo nĩ hinya, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mategeire tu o maũndũ marĩa moru, no nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, tũgĩe na ngoro ya kwĩhoka o maũndũ mothe mega rũcinĩ rũrũ. Na angĩkorwo nĩ ũtuĩrĩirwo ũru, ũru ũcio nĩ twaũthatĩria kĩgongona-inĩ, angĩkorwo nĩ ũtuĩrĩirwo gũthira, gũthira kũu nĩ ndagũthatĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndakũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, gĩkuũ gĩaku nĩ gĩthatie nĩ thakame ya gatũrũme. Ũru waku ũrĩa wathĩrĩirio nĩ mũthatie nĩ thakame ya gatũrũme. Nganĩrĩra na ngoiga we ũĩkaine na marĩtwa maku, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arakuire na agĩita thakame nĩ tondũ waku. Na ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩa andũ a Ngai. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Nĩ wohetwo na roho wa guoya, wĩyohore roho-inĩ ũcio, nĩ wohetwo na maroho matiganĩte, wĩyohore maũru-inĩ macio, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ mega motugi na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ o matũũra-inĩ marĩa ũrĩ, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkehoka Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega nĩgetha tũtindanie na wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai, na tũtindanie na kiugo kĩrĩa tũgũthoma. Nĩ ndĩraroraga ngona ciũria nĩ ciũkaga, mũceraga naũ, mũthiaga naũ. Rĩu rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũndũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhoka tu o kiugo kĩa Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda tu rĩa kwĩhoka o wega wa Ngai na kwĩhoka Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ wahota kwĩhoka mũndũ akorwo nĩwe mũru mũno, wahota gweterera mũndũ atĩre, wahota gũtwarana na mũndũ akorwo nĩwe ũragũthigana na nĩwe ũraruta wĩra mũru mũno mũno igũrũ rĩaku. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Na no tũraririkana ũhoro wa Monthly Prayers, no tũraririkana ũhoro wa Monthly Prayers, na twĩho nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai, tũgĩe na anointing service itũ ya ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa twarĩ nao mũthenya wa Sunday kũrĩa Njatha-inĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ thayũ na ũtugi wa Ngai na nĩ gĩkeno kĩa Ngai witũ gũkorwo Ngai atũhotanĩire na agatũkinyĩria harĩa atũkinyĩirie. Ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, cokeria Ngai ngatho na wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ reke ngwĩre andũ nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ, andũ nĩ maragerera maruo-inĩ, andũ nĩ magereire mĩrimũ-inĩ mĩritũ, andũ nĩ magereire maũndũ matahana maũndũ, no we Ngai nĩ agũthura mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndũnathurwo nĩgetha wĩkenie, wathurwo nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra wa baba. Ndathurwo na ndamũrwo na ndaigwo ndaheo hinya na ũgima wa mwĩrĩ, ti nĩgetha, ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ngocithie Ngai na njuge thĩ ĩno gũtirĩ Ngai ũngĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Ngai witũ, gũtirĩ ũhonokio ũngĩ ta wa Ngai witũ, na maũndũ mothe Ngai witũ arĩ hamwe namo igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe kana hihi rĩ nĩ ũrĩirwo. Na wakorwo wĩ mũgeni rĩ woro-inĩ rĩ, karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgũteithia na no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai nĩ wonekanaga na njĩra nyingĩ, ũtorania wa Ngai nĩ wonekanaga na njĩra nyingĩ. Rũcinĩ rũrũ rĩ, ndagwathĩrĩria hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku, ndeyathĩrĩria hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩakwa, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira megũkũrutĩra na moige ũyũ nĩ wa Ngai mũnene. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira megũkũrutĩra moige ũyũ nĩ wa Ngai witũ, ũyũ nĩ wa Ngai ũrĩa twendete, ũyũ nĩ wa Ngai ũrĩa tũgocaga, nĩ wa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga Jesu nĩ mwathani. Ngai arorekereria thũ ciaku igie na ũira igũrũ rĩaku, igie na ũhotani igũrũ rĩaku. Ngai ũroreka thũ ciakwa igie na ũira igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na arĩa mekũwona nĩ arĩa amwe arĩa magũthinĩkagia, arĩa makũhũthagia, arĩa makũnyararaga, arĩa mendaga ũthire ndwĩthira, arĩa mendaga ũhotome ndwĩhotoma, arĩa mendaga ũthinĩkanio nĩ mĩrimũ ndwĩthinĩkanĩka, arĩa mendaga ũninwo nĩ mĩrimũ ndĩkũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtihotanagĩrwo tondũ tũrĩ ega. Niĩ nĩ njĩraga andũ ndihotanagĩrwo nĩ tondũ ndĩ mwega, ndihotanagĩrwo nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, ndihotanagĩrwo nĩ tondũ nĩ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ ũhũthũ, Bwana asifiwe sana, wakwa Ngai oĩ, nĩ wathe wakwa Ngai oĩ. Ngai arotũririkana mũno. Ũmũthĩ gĩa na ũira atĩ Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra na Ngai nĩ egũkũhotanĩra na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega igũrũ rĩaku, na thĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na ũira atĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mabangĩtwo raini-inĩ nĩgetha matunywo indo ciao, mataitũ dii mao, mĩgũnda yao, na nĩ thigino yaku. Torĩa Ngai atũraga muoyo ndũgũkua nĩ thigina waitĩte tene ũnyinyi-inĩ waku, wanake-inĩ waku, ũirĩtu-inĩ waku, atĩ nĩ hĩndĩ ũroka gũtunywo mũgũnda waku rĩu, nĩ hĩndĩ ũroka gũtunywo indo ciaku rĩu. Arĩa mareka ũguo rũcinĩ rũrũ na arĩa matarĩ na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa kwagagio, nĩ tondũ wa mĩgũnda yao, nĩ tondũ wa nyũmba ciao, twaharagania meciria ma tunyani, twaharagania meciria ma andũ arĩa maroho marĩa mokĩrĩte makaingĩra mawabici-inĩ nĩ tondũ wa ũtunyani. No kũratunyanwo nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũrathana mũiburi-inĩ rĩa ũtunyani. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona gũtunywo karamu gaku thaa ici nĩ raithi, tondũ iburi rĩrĩa rĩkuo nĩ iburi rĩa ũtunyani wa mĩgũnda, nĩ iburi rĩa ũtunyani rĩa makambuni. Ngai arotũteithia na Ngai atũgitĩre mũno, Ngai atũrũĩrĩre mũno. Na nĩ ũhũthĩire ona ciringi ĩrĩa yaku wĩ mũhuko ũthiage ũmĩohete wega, tondũ twĩ iburi-inĩ rĩa ũtunyani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai akũgitĩre ona tũkuo tũu wĩkĩrĩte, menyerera tũtikarutwo mwĩrĩ, ona iria ciĩ mũciĩ menyerera itikae gũtahwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, tondũ twĩ hĩndĩ-inĩ njũru, ũici nĩ wongererekete na no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. No arĩa meiguĩte na arĩa me thĩinĩ wa Mwathani, indo ciao itigũthenga moko-inĩ mao, indo ciakwa itigũthenga moko-inĩ makwa, indo ciaku itigũthenga moko-inĩ maku. Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotanĩre. Ngai ũrogitĩra mĩgũnda itũ, ũrogitĩra ploti citũ, ũrogitĩra ngari citũ, na ũrogitĩra maũndũ maitũ mothe marĩa tũrathimĩte namo. Ndũkareke maiywo nĩ Caitani, tondũ Caitani nĩ eharĩirie gũthũngũthia kanitha wa Ngai na kũũnyarira na indo ciaguo. Caitani nĩ eharĩirie na ũnyite mũno, na wandĩke hau mũthenya wa ũmũthĩ. Caitani nĩ ehĩtĩte ũrĩa gũtunya andũ a Ngai indo ciao, na ũrĩa gũtunya andũ a Ngai nyũmba ciao, ngari ciao, ũrĩa kũmatunya mĩgũnda yao. Caitani nĩ athondekete na mission ĩyo akarĩkia. No ithuĩ na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria wĩra wa gũtegũra mĩtego yothe ĩtegetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtegũra mĩano yothe yambĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa thakame theru ya Gatũrũme. Indo citũ iria Ngai ũtũhete, ũtũhete na njĩra genuine, ũtũhete na njĩra njagĩrĩru. Nake ũyũ mũcukani, ũyũ mũici warahũka hamwe na timu yake ĩrĩa ĩ mawabici marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twagĩra mawĩra maya kĩene, twagĩra wabici ici kĩene, twagĩra ũtonga wao kĩene. Jehova, aya gũtirĩ kĩndũ megwĩkĩra kanua kĩa mũndũ wa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ megũkinyĩrĩrwo nĩ wega kana nĩ ũtugi ona ũrĩkũ. Megũkinyĩrĩrwo no mbara na mahũra ma Ngai, na mekwambĩrĩria kũhũrwo mahũra ma Ngai ũrĩa wĩ igũrũ with immediate effect, na nĩ ũkwambĩrĩria kuona hinya na ũnene wa Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, ti Ngai wa gũtũma tũnyarirĩrwo indo citũ. Rekei twĩtĩkie Ngai na twĩhoke Ngai, na arĩa me raini-inĩ ya gũtunywo indo ciao mathikĩrĩrie na mũigue. Gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkuma moko-inĩ manyu, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu mũgũtunywo, na mũtigũkua atĩ nĩgetha indo icio ciĩtongie na andũ angĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wĩgocithagia na Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ arĩa marĩ ake. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ agũtwarana hamwe na arĩa mamwĩhokete. Rũcinĩ rũrũ Ngai arokũgitĩra, Ngai arokũmenyerera mathaa-inĩ maya, o kwanyu mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ngai akũgitĩre na Ngai akũmenyerere na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha na akũhotanĩre na akuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkia, tiga gũtwarana na mũndũ, twarana na kiugo kĩa Ngai, twarana na ũthingu wa Ngai, na ũtwarane na wĩhokeku wa Ngai, na ũtwarane na Roho Mũtheru wa Ngai. Acio matingĩkũhĩngĩca. Watwarana na kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhĩngĩca, nĩ gĩgũtongoria. No watwarana na mũndũ, to nginya mũkorwo mwĩ meciria-inĩ mamwe. Bwana asifiwe sana. Twarana na kiugo kĩa Ngai, twarana na ũhoti wa Ngai, twarana na ũmenyereri wa Ngai, ũtwarane na ũgitĩri wa Ngai witũ, tondũ ũgitĩri wa Ngai nĩ ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũgitĩri wa Ngai ũrokinyĩrĩra, ũrogũkinyĩrĩra, ũrokinyĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na ũrokinyĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Rekia mũthuri ũcio, rekia mũtumia ũcio, rekia mwanake ũcio, rekia mũirĩtu ũcio, rekia mwana ũcio. Twarana na kiugo kĩa Ngai, twarana na ũtheri wa Ngai, twarana na ũnene wa Ngai witũ, twarana na wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa twendete. Mwathani amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ndoria twakinyĩtie ha ibuku rĩa Jeremia, na ndona Robert nĩ acokia Jeremia 39, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ũguo nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 39, na nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 40 nĩgetha twambĩrĩrie tũrore kana hihi Ngai witũ nĩ egũtũhotithia tũtindĩkange mbere ĩno ya Jeremia, tondũ nayo ĩrĩ ona rũgano ariũ na arĩ ithe witũ. Haha rũgano nĩ rũritũ. Rĩu kuma haha rĩ, ũhoro nĩ ũrĩa ũiguaga. Ngai nĩ atũteithie. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51 ĩkorwo ĩ reference itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũthoma kamũraini kamwe, na no tũgũcoka no tũrĩkĩmĩthoma twakinyĩrĩrwo nĩ hau. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 51 nĩ 948 namba cia gũtara haha kĩanda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, laini ya 25, atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we ũninaga thĩ yothe, ndĩ wa kũhũrana nawe, na nĩngũgũtambũrũkĩria guoko gwakwa ngũgaragarie, ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga, njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Laini ĩyo nĩyo ndakorwo ngĩciria ũhoro wayo, na ndeciria ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ kĩninani, kĩrĩa kĩrĩ matũũra-inĩ kĩninani, kĩrĩma gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ kĩninani. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge ũhonokio-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai, mĩthiĩre-inĩ yaku na mĩtambũrũkĩrie-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ kĩrĩma kĩninani. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga? Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ kĩhĩtĩte, na kĩrĩma kĩninani ũmenye gĩkoragwo kĩharĩrĩirie nginya ona ũhoro wa gũtunyana. Kĩrĩma kĩninani gĩkoragwo ona kĩharĩrĩirie nginya ona ũhoro wa kũragana. Twĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kĩrĩma kĩninani. Nĩ ndĩraigua ruo mũno mũno mũno, onakorwo kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ona arĩa matarĩrio na maheo ũmenyo, Caitani ndarareka andũ mataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa magongona marĩa marutĩtwo, na nĩ magongona marutĩirwo thogora wa igũrũ mũno, na nĩ ngũmagweta ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. No Ngai agekĩra kiugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa atĩ ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na kĩrĩma kĩninani kĩambararĩtio, nĩ kũrĩ na kĩrĩma kĩninani kĩharĩrĩirio na gĩthagathagĩtwo, atĩ na andũ acio marutĩte indo ciao cia goro mũno nĩgetha mambararie kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai wao gĩkĩ kĩninani. Mũndũ aretĩkia nĩ kũraninanwo, ariũ na arĩ ithe witũ, wathengerwo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie, ũtathengeirwo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie, nĩ ũramenya kĩrĩma kĩninani nĩ kĩrekereirio. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ Ngai areterera kuma kũrĩ ithuĩ no tũtirawĩka. Harĩ ũndũ Ngai areterera kuma kũrĩ ithuĩ tũkinyũkie, no tũtirakinyũkia. Nĩ ũhoro mũritũ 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 na ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, ariũ na ithe witũ. Na ndambĩrĩria ibuku rĩrĩ gatagatĩ tondũ ngwendaga o raini ĩyo tu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ngwĩre magongona ma thĩ nĩ marĩkĩtie kũrutwo, magongona ma Ndamathia na andũ ake nĩ marĩkĩtie kũrutwo. Ũru wothe ũrĩa Caitani arĩ naguo na andũ ake nĩ ũrĩkĩtie kũrekererio, na harĩ ũndũ andũ a Ngai mataraigua, harĩ ũndũ andũ a Ngai tũtaranyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani nĩ ambire kũrekereria na ũhoro wa kũhũra magongona marĩa marutagwo ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ nĩ andũ a Ngai. Nĩ twambire gũthario mwako twarĩ naguo, ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ indo citũ, ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ magongona, tũkĩrekwo tũũhũthie. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Elijah erire anabii a Ngai cia Baali, karai mwena ũyũ na niĩ njikare mwena ũyũ, igongona icio nĩ ciganaine. Andũ a Ngai merwo marahũke mahoe na marute magongona marĩa mo, ũgakorwo meciria macio nĩ matharirio nĩ mũcukani tene, ona mĩario ĩkario. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa rũkuoneka rũkuoneka tondũ he mwako twakĩtwo wambire gũthario. Na Sunday njatha-inĩ nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, ona ambĩrĩria kũgarũrũka na kwambĩrĩria kũrũmĩrĩra andũ arĩa marenda gũũkĩrĩra maguta ma Daudi, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire arigĩrĩirie na kwĩita. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ guo nĩ ũthengetio thĩinĩ witũ, ũtungata ũrĩa ũrĩ guo nĩ ũgarũrĩtwo ũgatuĩka wa opposition. No ndũgetĩkĩre kiugo kĩa Ngai kĩgarũrwo thĩinĩ waku, na nĩkĩo ndakwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana na kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Hena ũndũ ndĩreterera kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ njũĩ itugĩ na Ngai athurĩte na akamũra, na tondũ ũrĩithi wĩho na ũthĩnjĩri Ngai wĩho, ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ kĩrekererie. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkuo, andũ mabrainwashetwo meciria mao, ũhoro wa kũrutĩra Ngai wa makonio nĩ ũru, no ũhoro wa waganu ũgatonyio meciria-inĩ, ũgatonyio ngoro-inĩ, na ũgatonyio tũnua-inĩ twa andũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩratherema narua ta ũhoro wa waganu ona media-inĩ, tondũ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ mũthengie. Na Caitani nĩ amĩkire cua nĩ oni andũ ũhoro wa magongona ti ma Ngai, na ũkĩingĩrio nginya tũnua-inĩ twa Ahithofel, nake nĩkĩo ararigĩrĩria na kwĩita. Mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno, akĩrigĩrĩria na kwĩita mũndũ ũcio wa Ngai, tondũ nĩendire kũgarũra kĩrĩra kĩrĩa oĩ. Niĩ ndikũgarũra kĩrĩra kĩrĩa njũĩ. Thikũ ici nginya rĩu ona ahunjia makanitha-inĩ maraikara makĩmakaga matigatũmĩrwo andũ a kũmatega Ithuĩ twatũmĩirwo tũkĩmenyera, no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe roho wa gũkũrana. Ona arĩa ndamwĩraga nĩ maroka nĩ mokire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Ndũkae kũnyararithia wĩra wa Ngai ta Ahithofeli wĩ mwĩte. Na kĩhunjio kĩu gĩa Sunday andũ nĩ ma-complainire mũno tondũ internet yarĩ na thĩna. No Ngai nĩ egũtũteithia nĩ gĩgwetherwo ihinda gĩcokerwo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani kĩharĩirie kũnina thĩ yothe. Kĩharĩirie kũnina kanitha wa Ngai. Na kanitha wa Ngai wambĩte gũthario meciria-inĩ maku. Na ũhoro-inĩ wa maruta na wĩheani ũkamba ũkohwo. Tondũ kwĩ mũhũa wahĩtũkire. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroiga mũici araguthoka mwaka oiga ndekwenda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ahoi Ngai arahũkai. Tondũ nĩ mũkũninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Nĩ tondũ wa kwaga magongona ma Ngai wanyu. Nĩ tondũ wa kwaga magongona ma Ngai witũ. No Ngai ciao no maracithĩnjĩra mbũri. Makiuga na gũkũ no gũtunywo mũtunyagwo. Nĩ kũhenio mũhenagio. Ta kwao kũheanagwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na wĩtagio mbũri no getio ndegwa. Tondũ kĩrĩma kĩninani nĩ kĩrekereirio. Na gũgĩikio mũgambo wa ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ũrĩa andũ othe manyitĩte na maiguĩte. Gwĩtio mbũri ithano mũtitũ cia kwarahũra ngomi, ĩyo ti biacara, kũu nĩ kũrĩa na kũnyua. Na mbũri icio nĩ ta kũheo ũhetwo, we ciumaga mbeca. Citiumaga mbeca, no cia kũrehe kanitha. Ai, nĩ kũ-brainwash-wo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa kwĩna mĩbira ĩrathakwo ĩno ya gũrũkiria andũ meciria marĩa mohire a Kenya nene na anyinyi. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mũrũagĩra irabu-inĩ icio matithiaga na baithikiri tawe. Matikaraga gacingũrumu tawe. Kũngĩrũo matianagĩrĩra. No kanitha kũngĩũranio ciũria nĩ kwanagĩrĩrwo. Ithuĩ ndĩrona mararũĩra sadaka, ithuĩ ndĩrona mararũĩra kĩ. Bwana asifiwe sana. No kwa mĩbira-inĩ ĩyo. Na mathiaga na ngari ciumĩte haha nginya kũrĩa arĩa mũrũagĩra na matimũĩ. No we rĩngĩ ũthiaga magũrũ kilomita inya ta mahiũ. Tondũ nĩ twa brainwashirwo. Tũkĩonio ũhoro ũrĩa twendete wa Ngai witũ tiguo. Twende maũndũ marĩa me ma thĩ. Tondũ kĩrĩma kĩninani kĩambire kũnina meciria ma andũ. Kĩambire kũnina kũraga feelings cia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũtige kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai. Mũtige kũringĩrĩrio magongona ma Ngai ũrĩa we. Mũtige kũringĩrĩrio maruta ma Ngai ũrĩa we. Na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ kũrĩ na wĩra kĩrutĩire andũ. Andũ a Ngai kũhana ta marang'ũrio na ta marahukio wĩra-inĩ wa moko mao. Na magakorwo ta mairigĩirwo kĩnji-inĩ atĩ ndũngĩkĩra level ĩno. Nĩ tũregete. Rĩrĩa Ngai witũ ekwaragia na aragia mũgambo ũyũ nani, nĩ ngenaga mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na niĩ Ngai ndanjaragĩria tondũ ndĩ mwega, wambe ũnyite ũguo. Ngai anjaragĩria tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndarĩ mũndũ atangĩarĩria, na Ngai ndarĩ mũndũ atangĩhũthĩra. Ngai ũyũ witũ ahũthagĩra nginya ndigiri. Na ndorio kĩũria nĩ mũndũ, na ndigiri ti nguĩre mũtharaba-inĩ. No niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Arahũkai na magongona manyu hatarĩ kũringĩrĩrio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ thiĩ ũmere marahũke na indo iria ndĩmarathimĩte nacio. Thiĩ ũmere marahũke na magongona makwa. Tũracindirwo hau nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩninani kĩninĩte nginya wendo wa kũrũgama nyũmba-inĩ ya Ngai. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani kĩambĩte gĩkoraga ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, meciria-inĩ na ngoro-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia atĩ thiĩ ũmere ndũgetĩkĩre kũũmio ngoro nĩ mũcukani. Rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro wa marĩtwa maitũ nĩ maneane, ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno tondũ ti andũ othe maguũkĩirwo mathondekire no kĩhunjio gĩa kawaida. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩkĩo gĩtĩtie rĩtwa rĩaku na nĩkĩo kĩnengeretwo rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wineane we na indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wineane we na mĩhothi yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arĩtaũkagĩrwo ihinda rĩake rĩakinya. Ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩngenaga nĩ ũrutani ũrĩa Ngai akoragwo andeithĩtie naguo, to nyonaga tarĩ niĩ ũbibaga ndĩ nyiki. To rĩngĩ ona ũngĩgeria gũshare na andũ ũrigagwo andũ aya nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga, na othe moigaga nĩ maranyita, no gũkinyũkia ikinya gũtirĩ. Ũkamenya hena gatithio na hena ciũria. Bwana asifiwe sana. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twahoire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũhoro wa premature death, ũhoro wa spiritual death. Na ngĩmwĩra kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia na gĩgũthiĩ gĩkĩritũhaga, gũtirĩ hĩndĩ gĩkũhũtha. Na ndĩmũrie kĩũria, korwo tũtiahoire rĩ, na nĩguo ciana cia atumia ikuire rĩ, ingĩ irakwĩra mathukuru, ingĩ nĩ kũragwo, ingĩ kũngĩhana atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Tondũ mahoya kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ ibuku rĩa James atĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Daudi rĩrĩa mũthiro warekereirio bũrũri-inĩ wa Isiraeli, kiugo kĩa Ngai ũyũ nyendete kiugaga arũme makuaga 70,000 na ithaa rĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tene andũ 70,000 nĩ aingĩ mũno. Na nĩ hoigire nĩ ndona niĩ ndĩ hairũ, nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai, no agũire moko-inĩ ma Ngai na magongona, ti na maithori matheri. Na mũraika nĩ acomorete rũhiũ, mũraika wa Ngai akĩgiana na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩgetha ehie bũrũri ũcio wa Isiraeli. No igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩgĩtĩkĩrĩka, rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Akĩrwo no cokia rũhiũ njora, igongona rĩu nĩ rĩakinyĩrĩra Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ a kĩgongona gĩa Theophilus, tũkũhonokio nĩ magongona. Arĩa mekũigua na arĩa megwĩtĩkĩra, tũkũhonokio nĩ magongona. Na nĩ mũgwĩtĩkia, nĩ mũkũigua, na nĩ mũkwĩyonera. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩtigithũkania na ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, na ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ sacrifice, na ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ indo. Na nĩ makaga, nĩ makaga. Tũraririe na mũndũ ũmwe ira, aranjũria atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ya mũthuri rĩ, Na mũthuri rĩ, othe nĩ marathire ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndĩna kesi ĩyo ya andũ atatũ. Ũkarigwo atĩ ĩ mũndũ ũrĩa tũtũrĩte nake woro-inĩ rĩ, nĩkĩ aroiga? Mũndũ wĩ haha mũndũ mũĩ mũno. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, ndĩrakĩona ngĩrũmĩrĩra mũthuri, tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩogo na ũragũri, tondũ nĩguo mũciĩ ũrakĩenda. Eh? Bwana asifiwe sana. Ndĩrona nĩ kĩrĩma kĩninani, nĩ kĩrĩma kĩninani kĩrĩa kĩarahũkĩte. Ndĩraiguire ndamaka, ndĩrera Ngai ti itherũ kĩrĩma kĩninani nĩ kĩarahũkĩte. Atĩ ta rĩu niĩ rĩ, ona ngũkaga ĩ, just imagine ũkĩhoere mbũri ciakwa iria na niĩ ndĩratwara ĩ, ndĩramwĩra uma ũthiĩ, toka uende. Na niĩ ndihoyagĩra andũ ago na agũrũki. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ kũrĩ ũndũ matharĩtio meciria. Mwaka ũrĩa ndĩramwaka haha ti wa tũhũ, kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra kũwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we ũninaga thĩ yothe, ndĩ wa kũhũrana nawe, na nĩngagũtambũrũkĩria guoko gwakwa, ngũgaragarie, ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga, njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine na mwaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩrutĩra igongona rĩake na gwĩthara kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩneanĩtwo. Nĩ ihinda rĩu. Nĩ ihinda. Tiga gũtara I'm a big tither, I'm a big sacrificer. Okay. Kĩrĩma kĩninani nĩ kĩrekereirio, kĩninĩte meciria ma andũ a Ngai, kĩmomorete ngoro cia andũ a Ngai, na gĩkamomora mĩĩrĩ ya andũ a Ngai. Ngai ũyũ arogũteithia na arokũhe ũguũrio. Waigua rĩ, wĩkaga atĩa? Woyaga ikinya rĩrĩkũ? Niĩ rĩngĩ ona ngĩmakaga. Rũgendo rũrũ rũtiĩthiĩka tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. No nginya wĩke gĩko igũrũ wa rĩtwa rĩu rĩaku rĩneanĩtwo. Tondũ nĩ kĩrĩma kĩninani kĩneanĩte rĩtwa rĩaku. Na nĩkĩũĩ andũ a Ngai ti aruti, na ti othe aruti, na ti othe aruti magongona, ti othe aheani makenete. Nĩkĩũĩ, kinajua. Hau nĩho tũratorerio andũ a Ngai. Na nĩ ũkũigua mũndũ oimĩte o kũrĩa oima atĩ tondũ bamĩrĩ nĩ yahĩtũkia. Ndĩna kesi ĩyo ya andũ atatũ, naigua ngĩkwĩra nĩ andũ atatũ, nĩ andũ atatũ. Ũcio ũmwe nĩwe ũragerire ngero gũka kanitha-inĩ. Rĩu niĩ ndĩrakĩona tondũ ndĩ wa kanitha-rĩ, njũke ngũrie ngwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twagĩthiĩ gũgĩtwara mbũri, no rĩu ngwendaga mbere ya tũthiĩte ũgo-inĩ ũcio-rĩ, wambe ũhoe. We, Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũririkane. Wĩtĩkio waku nĩ ũrabatarania gĩko mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkio waku Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko. Nĩ ciĩko irĩkũ? Nĩ ũrĩ weciria nĩ ciĩko irĩkũ? Nĩ twetĩkia ithuothe na nĩ twetĩkia na nĩ twetĩkia. No tũtirĩ na ciĩko tũreka wĩra-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ na gũtharia tũratharia mĩako ya ndamathia. Gũtirĩ na kũmomora tũramomora magongona ma ndamathia. No cio ndamathia no magongona maraheo. Ngai nĩ atũteithie. Na gĩkĩ gĩthomo nĩ kĩa andũ agima. Hii lesson ni ya watu wazima. Na wakorwo wĩ haha wĩ mwana, wĩho by mistake. No gĩkorwo nĩ ũraigua wĩ mũndũ mũgima, ĩka gĩko. One day, one time, ona tũtiĩthiĩ mũno, ũtakũranĩte na ũtakũranĩirwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma gĩkĩ kĩnina nĩ gĩkĩninĩte anake. Kanitha wĩkĩte atĩa? Tondũ nĩ twambũrĩ wocirwo nĩ mũtino ũmwe Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Gĩkĩninĩte irĩtu mĩrĩ ĩragarũrwo ũguo ta ndungu cia ngũ. Ai mathĩna marĩa mekuo thĩ nĩ ĩthirire. Mwathani ũka arahũka wĩke gĩko. Macio nĩ magongona marutĩtwo na makarĩhĩrwo thogora. No we wĩ ta mũndũ wa Ngai ndũretĩkĩra kũrĩhĩra magongona ma Ngai witũ thogora. Ai. Ciana icio itiakua nyingĩ baba. Ciana icio itiakua nyingĩ. No ndũrĩ ũndũ ũreka. Hakuna jambo unafanya. Amuka. Ũkĩra. Uge rĩu nĩ tũkwenda kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ngai mwene kĩgongona kĩa Elijah na kĩgongona kĩa Ngai cia Baali. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho nĩ andũ a Gĩthũrai 44 arĩa maroka kũrĩa njetha-inĩ ũmũthĩ, arĩa mũranjethire. Nĩ ndĩramũtarĩirie makinya marĩa mũgũkinya. Nitakuwa huko. Na mũtikae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Mũtikae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ nginyĩte handũ ngera Ngai andeithie na ahotithie gũthiĩ an extra mile wĩra-inĩ ũyũ. Gũtiramakania nĩ hiũ cigana ũkũigĩrĩrwo mũtwe. Gũtiramakania nĩ tũhiũ tũigana ũgũthecwo. Ndakwĩra mũkũhonokera moko-inĩ maya. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gũtirĩ magongona manyu megũthata. Igongona nĩ rĩa Elijah. Anabii a Ngai cia Baali nĩ gũthira megũthira. Ũhoi wa mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩtigũkũnina we as long as nĩ ũgwĩka ũrĩa Ngai witũ egwathana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na andeithie. Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre tondũ nĩ Ngai. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani Jehova Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha gĩtige gũkũnina. No werwo ĩma hĩ nĩma nĩ wandathima. God help me. No ndũrĩ na ciĩko nĩgetha ũteithio. Ngai nĩ agũteithie na akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩhokekei na maũndũ marĩa mũraigua. Mwĩhokekei na maũndũ marĩa mũrerwo. He mũtungatĩri Tũraririe nake mũno ira. Aranjĩrire nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Orokarau. Aranjĩra ndugu yangu nĩ ngũbuataga mũno mũno na nĩ ngũbuataga ti ũhoro wa itherũ nĩ ngũbuataga. No reke ngwĩre ndĩrekĩrirwo mũrigo mũritũ mũno wa gũkũhoera nĩ Ngai. Na ndĩrera mũtumia ũrĩa aranjĩra ndĩrera mũtumia wakwa ke tũhoere mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ andũ nĩ mekũigua no ti othe megũtaũkwo. Andũ nĩ mekũrora no ti othe mekuona. Bwana asifiwe sana. Kwaria nĩ ũraria na andũ othe makoiga amen. No tũtirataũkwo ciugo iria arahũthĩrire. Aranjĩra ndĩrakũhoera Ngai akũhe hinya ĩ na tondũ waragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ narĩ ũgĩthare mĩoyo narĩ ĩtano na noiga mĩingĩ narĩ ũgĩthare mĩoyo narĩ ĩtano. Bwana asifiwe sana. Ndona oh nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu waigua biũ biũ ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona biũ biũ ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. No nĩ tũraigua na tũkerwo na tũkona no ithuĩ gwĩkũra hau na indo citũ rũgakorwo arĩ rũgano. No nĩ bajeti iria tũbangĩte. Nĩ bajeti ĩrĩa bangĩte yakwa na ndingĩmĩthũkia tondũ ndĩrenda by the end of this year, by the end of this month. Hallelujah. Ciathĩ nĩ igũthũkio nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. No no ũrũgamie ũru ũyũ na njĩra ya kwĩhotha, na njĩra ya gwĩkũra na ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kinyũkia ikinya rĩna wĩtĩkio wĩna ciĩko. Ndakwĩra ũthamaki wa nduma ũhaĩte indo cia kũrutĩra ngai ciao magongona. Na we igongona rĩaku rĩetereirwo o rĩmwe tu ta rĩrĩa rĩa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Ũkũũri na hinya wa Ngai na ũthamaki ũke moko-inĩ maku. Ũguo nĩwe ona ũregete gũkorwo wĩ mũhoreri ũtarwo ũtarĩke nĩgetha wĩgwatĩre thĩ, nĩgetha ũgae thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Niĩ mũgambo ũcio nĩ ndaũrekereria. Ngai angĩwĩkĩra kanua-inĩ gakwa hĩndĩ ĩngĩ no ngũwaria. Angĩũthengia rĩ, we waigua rathimwo. We waigua taũkwo na ũnyite. Nĩ ihinda rĩa kũharagania magongona mothe ma ndamathia na rĩa kwĩruta kũrĩa marĩtwa maku maneanĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na ti na kanua nĩ na ciĩko. Ti na maithori atĩ niĩ ngũrĩra nginya Ngai. He ha maithori na he ha kũruta kĩrĩa Ngai witũ akũhete. He ha kũruta indo ciaku. Haya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ njiguaga ndaũkwo ingĩaria ndũmĩrĩri nditũ yumĩte kũrĩ Mwathani. Rĩu ndaigua ndahũtha. Rĩu ona kwa haha hauma karia ingĩamba kũnyua ngirathi. Ona tũmaĩ hatirĩ. No nĩ ngũkĩnyua ndakĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. Tũratorio nĩ tondũ wa kũrega na indo cia wĩra wa nyũmba ya Ngai. No andũ a nduma indo ciao maneanĩte mũno. Na target nĩ ciana citũ. Target nĩ ithuĩ. No nĩ tũregete. Niĩ hakwa nĩ ngũruta ũrĩa Ngai ekũnjatha, na nĩ njathĩkĩire mũgambo ũyũ. Na itanakwĩra nyambaga kuona nginya ũrĩa ngwĩka niĩ hakwa. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, Ngai witũ arotũteithia tweheranĩrwo na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, tondũ kaĩ nĩ kĩnene, nĩ kĩnene kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigua. Warora mwena wa ũmotho, Ngai arokũhingũra maitho. Warora wa ũrĩo, Ngai arokũhingũra maitho. Warora mbere, Ngai arokũhingũra maitho. Wahũgũka na thutha, ũrona thũ iria ikumĩte thutha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai ndaria mũgambo waku, ndaria kiugo gĩaku. Andũ aya mahe gwathĩka, tondũ wathĩki wa indo ciao nĩguo magĩtagĩra hinya. No wathĩki wa ciathĩ na mahinda maticeragĩrwo. Ndaria kiugo gĩaku ũrĩa wathanĩte, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ũrĩa ũkũigua, ũrĩa ũgwathĩka, mũtigithũkanie na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ magongona ma thĩ ma ngai cia thĩ nĩ marutĩtwo na maharĩrĩirio na makarutwo thogora mũnene mũno. No andũ akwa no mathunĩte moko mao. Ngai teithia andũ aku matambũrũkie moko mao. Ndeithia nani gũtambũrũkia moko makwa. Ndeithia Ngai. Ndeithia kũruta igongona rĩa indo iria ũhete, tondũ wĩ Ngai. Thara ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ mbere hamwe na nyũmba yakwa, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, tharĩra ciana ciakwa iria njiarĩte na mwĩrĩ na thakame. Tharĩra ciana ciakwa cia kĩroho. Jehova, reke maigue na mataũkwo na makinyũkie makinya marĩa mamagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire ta ruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ mũigua tha ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40 ĩyo yuma ndũmĩrĩri ya Ngai Jeremia 51:25 na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩkoneka nĩkuo ũkamũcokerera twĩkwanĩrĩra ũndũ kana niĩ ndĩkwanĩrĩra ũndũ ũhoro ũcio nĩ weheraga thĩinĩ wakwa na ngaigua nĩ ndatuĩka relieved ũguo nĩ wega Ngai amũrathime mũno. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 40 raini ya mbere maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova thutha wa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri arĩkia kũmũreka ethiĩre oime Roma. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa amũtwarithĩtie kuo e muohe na mĩnyororo hamwe na andũ arĩa angĩ matahĩtwo kũu Jerusalem ona Juda o acio manyitĩtwo nĩguo matwarwo Babuloni marĩ ohe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ nake ũcio wa arangĩri agĩkĩoya Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ Jehova Ngai waku nĩaririe akiuga atĩ nĩageka kũndũ gũkũ ũũru ũyũ. Raini ya gatatũ nake Jehova nĩwe ũrehithĩtie Mwathani arogocwo nĩwe ũrehithĩtie ageka o ta ũrĩa oigire amu nĩmwĩhĩtie Jehova mũkarega kũigua mũgambo wake. Na nĩkĩo gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũmũkore. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũigua Jehova na gwathĩkĩra mũgambo wake, nĩgetha ũndũ ũrĩa ũroneka mũũru rĩ ndũkae gũtũkora. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũkae gũtũkora. Ihinda rĩrĩ ũmenye Jeremia arĩ muohe na mĩnyororo, no Nebuzaradani nĩ ihinda rĩa kinya rĩake rĩa kuohora Jeremia nĩgetha ethiĩre. Nĩ tũtũraga tuohetwo na mĩnyororo ona tũrĩ andũ a Ngai, ta ĩno yohete Jeremia. Na ihinda rĩa Nebuzaradani rĩakinya gũkuohora, ndwendaga kuohorwo tondũ nĩ wamenyerire. Ndwendaga kuma harĩ ũrĩ. Nĩ harĩ mwanake ũmwe woragire ithe tene mũno, na twathomaga nake, na tigũkiuga atĩ arĩ wa age ĩyo tũgĩthoma, nĩ arĩa macokagĩra kĩrathi kĩmwe mĩaka mĩingĩ ũguo, nĩ andũ aingĩ mathomete nake. Rĩrĩa ohirwo athi kũrekio, andũ ao makiuga ca kĩikare o kũu, na agĩikara o kũu, na akuĩrĩire o kũu. Nĩ kũrĩ angĩ nĩo moigaga ndĩroima gũkũ thiĩ kũ. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo rĩakinya, ĩtĩkĩra kuma hau ũrĩ. Maũndũ maingĩ tuohoragwo na njĩra ya kũigua. Tuohoragwo na njĩra ya kuona ũrĩa gũtariĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũngĩigua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre, nĩ wohoragwo gĩkuũ-inĩ, no ũgatigithũkanio na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ũngĩigua mũgambo wa Ngai na wĩke ũrĩa Ngai arenda, na ũneane indo cia Ngai ũrĩa Ngai arenda, nĩ ũkoragwo ũthũkangĩtie wĩra mũingĩ mũno wa ndamathia. Kĩrĩma kĩninani kĩrokweherera, na wĩtĩkĩre kuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno, tondũ wohorwo mũnyororo-inĩ ũyũ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohetwo meruo makĩneana indo ciao, ohorwo mũnyororo-inĩ ũcio, nĩgetha wohorwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩninani. Waigua mũgambo wa Jehova no wathĩkĩre, ngumo no gũcicokerere Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Nebuzaradani erire Jeremia thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni rĩ, gĩũke, nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. No ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra, ũkenda gũthiĩ ho rĩ, thiĩ ho. Handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra, ũkenda gũthiĩ ho rĩ, thiĩ ho. No wathiĩ ho nĩkĩ? Tondũ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ wamba wathengerio. Nĩ wamba wathengerio roho wa gĩkuũ, tondũ nĩ ũrũgamirie igongona rĩaku rĩa kwĩruta kũrĩa ũneanĩtwo kũrĩ kĩrĩma kĩninani. Ngai aroamũkĩra igongona rĩanyu. Ngai aroamũkĩra magongona manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai aroamũkĩra wĩheani wanyu na wohorwo, na harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ ũthiĩ ũtegwĩtigĩra atĩ nĩ ũkũiywo, nĩ ũkũhĩnjakwo, nĩ ũkũragwo, ũtigithũkanĩtio na roho wa guoya, tondũ nĩ wohorwo. Nĩ igongona rĩaku gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wehererio kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũrũĩrĩra. Na reke ngwĩre wĩthagathage. We nĩwe ũrarĩrio nĩ Ngai, wĩthagathage. Ũtharie mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ Ndamathia, mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, ũmomore magongona mothe mahandĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, ũhande igongona rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arokũhe ũmenyo na akũhe wendo wa kũruta indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai arĩ igongona rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ nĩ anyite na anyite arũmĩtie na agwatĩirie. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke maũndũ mega. Twakinyia raini ya kana, no tũtihutĩtie raini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Ndahutia raini ya kana mũno ya ũhoro wa mũthamaki Saradani kuga nĩ ũhora mũndũ ũgwĩtwo mũrũ ithe witũ Jeremia. Onawe wĩ muohore, ũrute wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Mĩnyororo ĩrĩa Jeremia ohetwo nayo nĩ ohorirwo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndĩ muohore, na bũrũri ũyũ handũ ingĩenda gũikara njikare, thĩ ĩno ya Ngai handũ ingĩenda gũikara njikare, tondũ ndĩ muohore. Onawe wĩ muohore, na Ngai igongona ingĩkũrutĩra ũmũthĩ ũrĩamũkĩre, magongona ingĩkũrutĩra thutha ũyũ ũmamũkĩre, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩgetha onani mĩnyororo ĩrĩa njohetwo ndĩ ta mũndũ wa Ngai njohorwo. Aingĩ nĩ tuohagwo mĩnyororo ya guoya, aingĩ nĩ tuohagwo mĩnyororo ya kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, na angĩ tũkohwo mĩnyororo ya thĩna. Ona tũkĩenda kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai tũtingĩruta nĩ mathĩna. Ngai aromuohora mĩnyororo-inĩ ya mathĩna, Ngai aronjohora mĩnyororo-inĩ ya mathĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkuonana mathaa ma thaa inya ũmũthĩ, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Rũciũ naguo nĩ mũthenya wa Wednesday, nĩguo tũkoragwo na kĩhunjio kĩa Jambo Radio, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, tondũ no mũnyitagĩrĩra wĩra ũcio wa Jambo Radio na mũkaingĩra woro-inĩ na tũkahunjia injiri. Ũngĩingĩra kanitha wage mũndũ, ta mũndũ no ũgũkua ngoro. No ũngĩingĩra kanitha ũkore andũ erĩ atatũ, wone kanitha wa Kristo nĩ wahinga, nĩ ũiganagĩra. Ũguo mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkoragwo na mũthenya na kesha na kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo Radio. Kesha nĩ ya Friday kũrĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Mahoya ma mweri nĩ makiumia kĩrĩa kĩngĩ, anointing service. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, ithuĩ gĩtigũtũnina. Amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra mĩhothi itũ. Jehova, no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndetigithũkania na ũru wothe wa mũthenya wa mũthĩ, ndetigithũkania na ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio nĩ Caitani, ndetigithũkania na mĩtino yothe na ũru wothe na mĩkosi yothe. Ndĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ngĩenda gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Ndatigithũkania andũ aya na mĩkosi yothe na ikuũ cia mĩthemba yothe na maruo ma mĩthemba yothe. Ndamathĩrĩria ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.